Maũndũ mathũkĩtio makĩria kũrũmĩrĩra mbura ĩrĩa ĩraura thĩinĩ wa icigo nyingĩ cia bũrũri. Indo cia mamirioni ma mbeca nĩ ithũkangĩtio mũtino-inĩ ũcio, nao ene manyũmba maratara hathara thutha wa akombori gwĩthara na gũcaria kũndũ kũngĩ gwa gũikara. Hii maji imetupeleka hasara sana. Sababu hii nyumba nilikuwa nakaa kwa hii nyumba iko hapa hivi. Sasa zile vitu tulikuwa tumenunua, viti, stove, zile vitu zilikuwa huko kwa nyumba, sasa imebidi tununue vitu zingine. Guoya munene uria ugumeire aikari ni wa ciana gutobokerera itomboya-inĩ rĩu rĩrĩa rĩratuĩka ũriku warĩo nĩ mita 8 na thĩ, amu gũtirĩ na rũthingo kana rũgiri rwa kũhakania itomboya rĩrĩ na mĩciĩ ya andũ. Thengia ya gũkorwo aikari marĩ hatĩka-inĩ, kĩrĩro kĩao gĩthiĩte na mbere thutha wa ihova cia gĩko kwambia gũteo hau, na kwa ũguo igacũngĩrĩria ndereti ihiũ cia kĩũteti itarĩ na ũguni kũrĩ mũingĩ. Mathĩna gũkũ nĩ rwagĩ na malaria na gũkoma na gwĩkara tu tũgĩthiĩ thibitarĩ. Na ikarĩte mĩaka 3 rĩu maĩ maoka tũkĩthama. Na maĩ mau matu affectire tondu riu twathire waumaga nyomba nene ukathii kanyomba kanini tondu nuthie nyomba ĩrĩa wengira ĩrĩa wakora niyo kuingira. Sasa hiyo mtu akikanyanga hiyo maji haijatulitiwa. Sasa iko na magonjwa mingi sana, hata mtu anaogopa hata kukanyanga hiyo maji. Tiga ũgwati wa gĩko ũrĩa ũng'etheire aikari, handũ hau nĩ hacũngĩrĩirie ũgwati ũngĩ kũrĩ mũingĩ ũrĩa nĩ wa kũhagũra ũgitĩri gĩcigo-inĩ kĩu. MCA wa gĩcigo kĩu Ibrahim Swaleh nĩ orotete honge cia thirikari ya Embu iria augĩte ibatiĩ gũkorwo ciĩkĩrĩire mĩtaratara ya gũteithia andũ arĩa mahutĩtio nĩ hathara ĩyo na kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 20 iria cigagwo keheri-inĩ o mwaka. Swaleh akinyĩrĩirie kuga atĩ he bata wa kũgaya mbeca cia gũthaitĩra mũingĩ nĩguo gwĩthema na hathara iria ingiumĩra kũrũmĩrĩra mogwati macio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.